Thank you. Magavana ano iguru wa Kirinyaga Francis Kimemia wa Nyandaro matitirithitie no nginya mathiri macio mabe mahitukio ni mutari wa mathabu. Kimemia kiuga mathiri mu makoretwo magitwarwo magavana aria maraigirira ria mbere ni magugo. Ataidi turokire magavana meru twero turehe bill ya project twamenya project hiyo ndarikuo kanako ya erero erehetwo 100% yakitwo 100% kuria wathi mashinani project hiyo ni 20%. Udo hindu ngimereha ugira mbeca tisho tukune gute mbeca cia muingi kabashikare no uria twerirwo ni controller of budget na auditor general no mwaka to make sure pending bills icio ni iroretwo ni auditor general na kauga ati ni pending bills igirehwo. Magavana ni ingi magititia thirikari nene gucerithĩria gutuma kĩgĩna kuri county ariko gucungĩrĩirie mathiri maya kungiha. Gavana Wycliffe Oparanya akiuga thirikari nene koretwo igituma kĩgĩna kiu ona thikũ igĩrĩ tu mbere ya kũhinga mwaka wa kĩgĩna ũndũ ũrĩa wongereire mathiri macio. I know of cases even here in Kakamega where suppliers have been auctioned because of us not paying on time, but sometimes because we don't have money we have no choice. Nyodo county area igire pending bills ekorerwo ni auditor general irihite kindu gitare hiro tuge ni supplies kana ikorwo in fake documents. Governor ucio niwe akorwo held responsible na ageto county assembly no ageto nginya kuria senate. Andu aria marutire wira thirikari cia hau kabere cia matura makoretwo magititia gucerithirio kwa marihi maya undu uria ucungiririe amwe a gutahwo. Ithabu ria ica ikuhiririga kuonania mathiri ma makiria ma ciringi bilioni 90 iria thirikari cia county itarihite. Munini wa President William Ruto agitetera thirikari kumana na gutetio gucerithiria kĩgĩna kuri county. Less than half of all our counties, in fact, only 22 attained the average of 60% or above of their 4-year local revenue targets. Those which fell short have felt greater hit in the form of accumulated pending bills. As at September last year, county governments held 99 billion worth of pending bills. Governor Wycliffe Oparanya akiuga mbeca iria ikoretwo igitumwo county-inĩ nyingĩ ona kuri ikoretwo ikihũthĩka kuriha mishahara mĩario yake kinyitwo mbaru ni Governor Salim Mvurya wa Kwale. We have to respect the financial timetables which to us we know it should be disbursed in time every month. County-inĩ imwe gukoretwo na mirurungano ya gutitia thirikari cia county gucerithiria marihi macio. County-inĩ imwe aria manarutira wira thirikari cia county manacungiriria kururungana gutitia thirikari cia county kumana na gucerithirio gwa kĩgĩna kiu. Thirikari nene ĩgĩtetera kumana na gucerithiria kĩgĩna gĩkĩ na kĩrĩa kĩingĩ kĩhũthĩkaga harĩ mishahara ya aruti a wĩra. Inooro TV kuma county ya Kakamega, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.